Aciari na andũ arĩa matungatagĩra ciana na andũ arĩa marĩ na mawathe no mathiĩte na mbere na gũtarĩria moritũ marĩa macemanagia namo, mamwe mamo arĩ motungata ma ũrigitani, gĩthomo oro ũndũ ũmwe na gĩa kũrĩa. Jacinta Karani nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo magĩtungatĩra andũ aya, akiuga we atigire wĩra wa warimũ nĩguo ahote gũtungatĩra mwana wake. Issues of severe disability. My boy is so severe. He is totally bedridden. He's 29 years old. And he got meningitis at the age of 5. And since then, he has been totally bedridden. The medicine, they are too expensive. Can we have free medical care? Karani oigĩte ũndũ watũmire agĩe na thĩna wa meciria, akiuga aingĩ a aciari arĩa marutaga wĩra ũyũ marĩkagĩrĩria na gũkua nĩ kwaga ũteithio. I started advocacy in our community through the assistance of the KAI, Kenya Association for the Intellectual Disability, after being in a total depression for about 10 years. Professionally, I'm a teacher. I had to leave work because I had to attend to my son. Na nĩguo kũmaũra mamwe ma mathĩna maya, ministry ya LEBA nĩ yanĩrĩire itanya rĩa kũrĩhaga atungati aya oro mweri. Ũũ nĩ thutha wa riboti kuonania gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa famĩlĩ ici cirĩ na andũ mena mawathe matikoragwo na gĩa kũrĩa. Households with 5 or more members suffered high level of food inadequacy, and 6 out of 10 households sometimes have no food of any kind because of inadequate resources. And a large percentage of the households, that is 59.1%, sometimes slept hungry at night because there was no food or enough food. Other than the little stipends that we do give to the affected, or rather the disabled, we also need to really think, as I have just said, we really need to think on the way forward, how do we handle the caregivers. Kũringana na ndari ya andũ ya mwaka wa 2019, bũrũri kwarĩ na andũ matanyihĩire 440 arĩa marĩ na mawathe. Rĩu thirikari ĩgĩtanywo kwambĩka ndari ya andũ aya mwaka ũkĩte. And we are pleased now to see that the ministry is delivering on His Excellency the President's commitment to expand coverage of the Inua Jamii cash-based social assistance program from 1.2 million to 2.5 million households. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana ciringi 2,000 oro mweri kũrĩ arĩa marĩ na mawathe makĩrĩku. Rĩu ĩgĩtanywo gũkinyanĩria arĩa othe marenda ũteithio gũkinyanĩria Januari mwaka ũkĩte. Cash transfers for households with persons with severe disabilities under the Inua Jamii program who require 24-hour care, currently supporting 47,553 households with a monthly stipend of Kenya shillings 2,000. We have recently completed the process to increase the number of beneficiaries by 18,000 and replace those who have exited the program due to natural attrition. Ngĩribotera Kameme TV, Jita Gĩtaũ wa Wanjikũ.